Marĩtwa makwa nĩ Engineer Moses Maina na njiarĩirwo itũra rĩrĩ rĩa Okalau. Okalau ĩ thĩinĩ wa Nyandarua County, na ũnini wakwa tondũ ndereirwo gũkũ nĩ njũĩ rũgano rwa mũciĩ ũyũ wĩ haha, na nĩ ingĩenda ndĩmuonie ũrĩa gwaikaraga nĩ tondũ nĩ ndũĩ ũnini-inĩ wakwa. Jaji atonyagĩra mũrango ũyũ, na jaji akoragwo arĩ andũ arĩa maumĩte kwa military, tondũ ta jaji ũrĩa wakoragwo gũkũ akoragwo meja thĩinĩ wa military cia kwao. Moka arĩa manyitwo maumaga kamũrango karĩa ke harĩa, magoka ĩno gũkũ nĩkuo mahurũkaga magĩotaga mwaki kũrĩa, tondũ Nyandarua yarĩ na heho nyingĩ mũno mahinda macio. Rĩu mahurũkagio kũu, makarutwo rĩu nĩ thigari kũu, moka karani ka igoti gakoragwo ke rumu ĩno, ko nĩko kametaga. Metwo rĩu magoka mahĩtũkĩte, makaingĩrio magoti merĩ, na magoti merĩ nĩ rumu ici ciĩ mbere itũ. Gũkũ nĩkuo gwaikara jaji ũmwe, nĩ gwakoragwo kwĩna Kano kana meja, agakorwo rumu ĩno, na nĩkĩo ĩkĩrĩtwo ndirica icio cierĩ nĩgetha ĩgakorwo ĩna ũtheri wa kũigana. Na mũno makĩria andũ arĩa macirithagĩrio gũkũ rĩ, nĩ athũngũ arĩa marĩ settlers gũkũ, mahĩtania o enyewe. Andũ airũ ona angĩanyitirwo arehwo gũkũ igoti-inĩ rĩrĩ, ndangĩatonyirio mũrango ũrĩa tũtonyeire wa mbere, matonyagĩrio mũrango ũyũ wa thutha, na handũ haha nĩ hanenehire mũno tondũ nginya ndithi wa mbere ũrĩa wareirwo gũkũ ambire kũrutĩra wĩra nyũmba o ĩno, agĩcoka gũthiĩ Nyahururu nĩ ũndũ wa ũnyihu ũrĩa warĩ kũndũ gũkũ. Nĩ tũthiĩ nyũmba ĩyo ĩngĩ nĩgetha nguonie igoti rĩu rĩngĩ. Tũgagĩũka haha nĩho thigari ciarũgamaga, cigakĩnyita mũndũ igagĩtonyia gũkũ kũrĩ jaji ũrĩa mũnene ũrĩa wakoragwo Kano. Na macira mothe matuagĩrwo kũndũ kũrĩkũ, mangĩatuĩrĩirwo gũkũ matũmagwo kwĩ governor ũrĩa watongoragia bũrũri ũyũ, na mũthũngũ ũcio angĩatuĩkire nĩ agũcokio kwao atuagĩrwo nyũmba ĩno. Angĩakorirwo he faini ya kũhũrwo ahũragĩrwo nyũmba ĩrĩkũ? Nyũmba ĩno. Nĩgetha rĩu tũrani twaikaraga gũkũ na jaji aikaraga harĩa mbere nĩgetha gũkorwo kwĩna ũtheri mĩena yothe. Na rĩarĩ igoti thaka tondũ nginya gũkũ ũrona gũthũkĩte ũguo, kwarĩtwo mbaũ wega, gũkũ igũrũ kwarĩ na ceiling njega tondũ bũrũri ũyũ nĩ wa heho. Throughout ona rĩu nĩ ũraigua kwĩna heho. No mũndũ mũirũ ndangĩatuĩrwo cira wake gũkũ. Rĩngĩ nĩ athũngũ nĩ mathire njohi-inĩ marũa, tondũ ta taũni ya Kalau he handũ hetagwo Kanyamwe, nĩ kwarĩ na kĩrabu kĩao kĩarĩ hau. Na thũngũ iria ciarĩ kuo mahinda macio rĩ, nĩ mathiaga rĩngĩ magatunyana atumia, marĩ o mĩkenerero-inĩ ĩyo yao, matunyana atumia. Maũndũ macio mokaga gũcũbĩrwo kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ, tondũ matingĩendire kwĩ expose kũrĩ andũ airũ. Rĩu koguo macira marĩa matuithanagio nĩ ma mĩgũnda, kana akorwo rĩngĩ kwĩna problem tondũ athũngũ acio no mandĩkaga athũngũ. Rĩngĩ nĩ andĩkĩte mũthũngũ akarega kũrĩha mũthũngũ ũcio mbeca, macira mau mokaga gũtuithanĩrio gũkũ. No igoti rĩa gwakinya we rĩu rĩarĩ primarily rĩa andũ airũ. Ũngĩaremire gũkũ no ũtwarirwo Naivasha. No andũ arĩa macirithagio rĩ, kũrĩ ũrĩa marehagwo. Nĩ ngwenda gũgũtwara kũrĩa matonyagĩrio, especially andũ airũ, tondũ matiatonyagĩra mũrango ũmwe na athũngũ. Athũngũ matonyagĩra mũrango ũyũ tũtonyeire nawe, no andũ airũ na andũ arĩa mekĩte mĩtugo ya ũmaramari matonyagĩrio mũrango wĩ haha. Moka ĩno nĩyo yarĩ thero ya andũ arĩa airũ, na andũ arĩa mũno manyitagwo airũ mũno nĩ ũndũ wa kũiya ng'ombe cia athũngũ, na rĩngĩ mũndũ rĩngĩ agathiĩ athũkia matinga tondũ gũkũ kwarĩ kwa ũrĩmi, kwarĩmagwo ngano, gũkarĩmwo waru na maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu andũ arĩa mekaga mehia mau marehagwo gũkũ. Gũkũ nĩkuo thigari ciaikaraga, na thutha wayo haha hamomokete harĩ na marĩ yao kũrĩa maigaga maciga, nĩkĩo ngwĩria kũndũ gũkũ gwakoragwo gwĩ protected. Thutha ũcio tũngĩthiĩ na haha ũguo no nguonie haha ũrona macang'i maya mekĩte atĩ haha nĩho hakĩtwo rĩu cioro cia majaji na andũ arĩa angĩ makoragwo me gũkũ. Na hĩndĩ ĩrĩa mũthũngũ arathiĩ kĩoro na hau, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wagĩrĩire gũkorwo enja, andũ othe magĩrĩire gũkorwo me thĩinĩ. Nĩkĩo ũrona hakũrĩte thabai mũingĩ ũguo, nĩho cioro ciarĩ, na nĩ hĩndĩ iramomokire oro rĩu. Rĩu haha ũrona hamomokete, haha nĩho amarĩ yao yarĩ, na thigari ciaikaraga gũkũ tondũ maikaraga nginya ũtukũ na mũthenya. Niĩ njĩtagwo Wahome wa Kamũcĩ, haha kĩanda nĩ harĩ golf club, na nyũmba ĩno ũrona haha by then yarĩ nĩyo yatũmire gũkũ gwĩtwo Shemba, JM Memorial Hospital. Andũ bamenyerete kũmĩta Shemba tondũ harĩa Bararami harĩ na kĩbaũ kĩandĩkĩtwo C,
kiaugaga chambers yari chamber cia igoti yari chamber cia kanjũ na maũndũ marĩa mothe thirikari ĩngĩekire. Andũ arĩa metagwo tax collectors arĩa mokanagia igoti kwarĩ head tax, andũ mateng'eragio gũkũ mbembe-inĩ mũndũ akora arĩhe igoti maikaraga gũkũ. Andũ arĩa kũngĩagire jaji angĩathire kagoti tondũ harĩ kanyũmba getagwo Kanyamwe harĩa Karau, hau nĩho jaji aikaraga. Na by then kwarĩ ũrandĩro ĩmwe ĩrĩa yokaga na mũtumia wetagwo Skid nĩyo yarehage jaji ĩkarehe andũ acio. Mũthuri wetagwo Kinyĩrĩria wa Kanyũki onganagia igoti gũkũ. Gũkũ arĩ macira maingĩ tondũ ithuĩ twanyitagwo tũrĩ tũikĩirie ndereba cia mũgithi tũkamahũra na igũtha. Twarĩ hatwaragwo hau igoti-inĩ tũkanyitwo tondũ nĩ matũcumĩkagia mĩgate na ithuĩ to twarĩhire tũgathondeka igũtha. Rĩu twakĩmagũtha tũkanyitwo tũgatwarĩrwo mũndũ warĩ hau etagwo Kahũthũ.